wa shushu tamuhoyo ya Ngai guteithia muigereire guoko haha hoyo ria wothe ukienda amina kwa imoko na iguru uguo ndakena na ithe itu na ndacokia ngatho yes Lord gakwira ni wega ithe witu ni tondu oguo rathimite witu na ciana witu na gukarema yes no ihinda riri Ngai witu ni umuhinguriire mirango niguo ni wega ithe witu ni ndiragucokeria ngatho yes reke oguo Ngai witu aturite erireirie niguo reke kioneki giake Ngai witu gikinyanire amen ni ndagutia ithe witu na ndakwambararia ihinda riri yes ni tondu Ngai kirathimo giaku Ngai witu kiria ungirathima mundu nakio Ngai witu gutiri ungigiria mwathani ni tondu ona mirango Ngai iria uhingite gutiri mundu ungimihingura ihinda-ini riri Ngai witu hingurira ruthi mirango yake muhingurire baba Ngai witu ona riria ndaiguire undu uyu baba no ndakuhoya Ngai witu ni tondu ni kurio hindi kwahaririirio igwe ithe witu na gukiaga kuhinga ithe witu ni ndagucokeria ngatho ni tondu ni ucoketie ihoya Ngai witu ona ari othe makuhoete baba witu ni ucoketie ihoya riake Ngai witu muririkane no reke Ngai witu ature hariwe ithe witu ni tondu hariwe hena hinya ona hena ugitiri wa tene na tene Ngai witu reke ature o hau moko-ini maku ndamwitiria kirathimo kiria kiumanaga na kuriwe ni tondu nie Ngai witu ndiri no hoti Ngai witu uhoti wothe wi moko-ini maku ithe witu mwathani Ngai witu ngukuria ona macio na me manyinyi ngimenyaga ithe witu ona maria itanakuria na ni magiriire ithe witu ni ugutuhingiria kuu iguru na ni wega-ini waku na wa muruguo nikio ndahoya na ndacokia ngatho amen tumuhure ruheru wega hena nda ya mukuire mieri kenda henda ya mukuire mieri kenda uka haha nio Sara athekeire reke nayo yarie ciugo mwathani Ngai ni ndoka ringi mbere yaku Ngai ngigutia na ngikwambararia baba amatu-ini ni undu wa igongona riri baba amatu-ini ri ha mbere itu Ngai mbere ndiragutia na ngakwambararia ni tondu riria twika ria gukinyanira Ngai na ni ndirauga ni wagiriire mwathani ni kuri ringi ria hariirio Jehova na ni tuokire mwathani na ni twaumire ha twina maithori Ngai wa matu-ini riria anjiria igongona ri ni rironeka ni riguka ndoire ndimuhoyagira tondu ni anjiria ndimuririkane na ni ndimuririkanite na Ngai ta maithori na nikio twi ha tukiuga ni wagiriire tugigutia na tigukwambararia tukauga gutire Ngai ungi na hinya thengia we ona ngiambirwo mitego iriku Jehova uratwira no ukuhota kumitegura mwathani muririkane ni tondu Ngai umwambararitie ona family itu ni wambararitie Ngai muririkane na family yake mwathani umutungatire ni tondu wagiriire mĩario yothe yanario iguru riake Ngai twaro Ngai wa matu-ini ni twikite ya kuhuka mwathani ni tondu kiria twiria kuite mĩeri kenda ni arikia gukiona Jehova uratwira Ngai wa matu-ini tutiganagĩria ndungata ciaku Ngai ino ni ndungata yaku mwathani na ni wamuheire kiheo giki mwathani muririkane no mutungatire Ngai ndahoya na macio menyete ni ukuigua baba na ni thiini wa ritwa riaku na ria murugo ndahoya ndacokia ngatho amen amina na ithuothe tuge amen ithuothe tuge amen uguo kwario ni aciari uguo kwario ni cucu ni twiga ihingo ciothe cia kwao iromuhingukira ihingo ciothe cia bururi na cia kuria gathie ciothe irohinguka thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mutheru amen tareke ngwire mugambo uria wothe waragia ni uhinguraga mugambo kiuma iguru kiugo uyu niwe mwana wakwa uria nyendete noguo niguo iguru riroiga na ni njui ni ukuona wega niwe njire ikira ajane that we have walked with you niwe maundu maria mothe twikite niwe kuhoya twana hoya niwe gukoma twana koma kigongona-ini na ke iguru Ngai ndana tuconora riu ubataire gukuina rwimbo rwa ugoci na kwira Ngai ni wega ndahoya uthio gaciare ta Sara na kirio guciara kirogia ngumo o ta Isaac kiria guciara kirogia ngumo ta Isaac akigia ngumo ni guciarwo ni mundu gwitwo Sara nawe kiria giothe ukugia thie kikie na ngumo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mutheru nyimbo ciake ciothe ciganeira haha no nyimbo ciake itingaiganira kanyamu-ini gaka iria koina thutha uyu no ndirenda ithuothe turugamite I just want ataye asimame ndenda twambe tuiguithanirie ati rwimbo ruru ona iria ingi ciana koma Pastor Bethi Wachege
Nigucakaira ngoro yaku muno. Ate ndu wengi mwekorire muri aigana. We. Muri andu. Tubo. Mwari andu wa tu. Mwena igongona. Nawe na cucu na mami. Yes. No umuthi githiru akiona ria Ngai ekaga. Amen. Ndikatia Ngai. Ona nginya mwena igongona agigutiga. Akenjikia 3 cia maguta. Ona kwaheire gwa 3. Why? Iko nini? Etu atu malabilabi citu. Cia hindi yo. Ndugagikĩanjĩrĩrie gũkĩra andũ na thirĩ kuma haha. And now I want to announce gĩthima kĩrĩa kĩerũ gĩa ciarũ kĩrĩa gĩkũthethũka njũĩ nyingĩ na nyĩmbo nyingĩ atĩ kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa Ruthu ũini-inĩ wake ngoro-inĩ yake wĩnyihia-inĩ wake na ũtungata-inĩ wake atĩ nĩ ũgũthiĩ rĩu na nĩ ũgũtungata Ngai makĩria. Ũguo wĩrirĩirie tondũ nĩ njũĩ ngoro yaku ũrĩa ĩrirĩirie. Ũguo ũranjĩrire ũraigua wĩna ũtungata rĩu ndakwathĩrĩria ũthiĩ ũtungate na njĩra ya mahoya, tungate na njĩra ya kũhunjia, tungate na njĩra ya kũina na ndũkanakinya rĩngĩ ona mũthenya no mũkarĩrio nĩ ũtungata. Na ndoiga ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Wapishagwe na vigĩrĩgĩrĩ kwa Yesu. Wapishagwe na vigĩrĩgĩrĩ kwa Yesu. Tũikarĩte haha ngwenda tũine rwĩmbo rũrũ. Let us make a national anthem. Nĩruo tũkũina na Ngai witũ atuĩke wega. Oya guoko gwaku ũguo tũine. Oya guoko ũguo tũine. Goshen Records. Ndoka na ũtaitũra. Nĩrĩire mĩrĩa mĩnene. Nĩrĩa matũmanĩre. Ũkiuga nĩ ũkũmanina. Makĩrĩra.
igoro tuge